Helicobacter pylori, thĩna ũrĩa ũĩkaine mũno ta H. pylori, nĩ mũthemba wa bacteria iria ikoragwo nda-inĩ ya mũndũ. Bacteria ici icũngagĩrĩrio nĩ gĩko kĩrĩa kĩingĩraga mwĩrĩ-inĩ kũrũmĩrĩra irio iria tũrĩaga kana maĩ marĩa tũranyua marĩa matarĩ matheru. Ona ti mũrimũ ĩika, nĩ bacteria ikoragwo nda citũ hakuhĩ andũ 80 gĩcunjĩ kĩa 100. Andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya kana mena bacteria ĩno, kuona ndionanagia ndariri o yothe ya mũrimũ kana kũhotomia ũgima wa mwĩrĩ. Ĩtũraga nda citũ, na ĩtũraga kuona tene ona tũtanamĩmenya, na ndĩrĩ ũndũ ĩkaga, ndĩrĩ thĩna ĩrehaga. Kũringana na mũtaaramu wa mathĩna ma nda Ndagĩtarĩ Stephen Kairũ, nĩ athingatĩte kuga gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciana nĩ gĩkoragwo na H. pylori. Hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 180 othe makoragwo na bacteria nĩguo ingĩraga nda citũ na ĩtũraga kuo. Kairũ akauga bacteria ya H. pylori nĩ ikoragwo ĩnyitanĩte na itũmi cia kũrehe mũrimũ wa cancer. H. pylori ĩno rĩ, atĩ ona no ikorwo andũ amwe na amwe ikonainie na kũrehe cancer ya nda. Mũndũ atĩ angĩgĩa na bacteria ĩno ĩtagwo H. pylori rĩ, na nerirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ yaga cancer rĩ, rĩu igatũma maũndũ mayo manene ũrĩa matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo manenehete. H. pylori ti mũrimũ, koguo ndũrĩ ndariri o ciothe ũngĩona, no hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kĩronda kĩa nda kana ulcers nĩguo ndariri ta ici cingĩoneka. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa andũ mena H. pylori nĩ ĩkoragwo ĩkonainie na kũrehe ironda cia nda iria hitagwo ulcers. Mũndũ ahota gũka kwĩ ndagĩtarĩ nĩ nda nĩ ĩramũrĩa, nĩ araigua ndarahota kũrĩa wega rĩa tũnini akahũna, ndĩgakorwo na gas ingĩ bloatĩte, kĩoro ndarathi wega nĩ kĩũmũ kana nĩ kĩrathi ta gĩkũharwo. Macio no marehwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ ya nda ta 10 kana 20. Na mĩrimũ ĩyo yothe hakuhĩ yothe ndĩrehagwo nĩ H. pylori. Nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, andũ aingĩ nĩ marigitagwo mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo. Ndagĩtarĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria athime na amenye nĩ ũrĩkũ, na amenye tiga nĩ ulcers irehagwo nĩ H. pylori imwe na imwe, ĩyo ĩngĩ mĩingĩ mũrwaru enaguo yamũrehe ti ya H. pylori, na kumbe mũrwaru auma na cancer ya nda na ti H. pylori, auma na mũrimũ ta wa kĩrũngũrĩra na ti wa H. pylori. Arĩa mabatiĩ kũrigitwo thĩna ũyũ no andũ arĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ kĩronda kĩa nda. Ũngĩthiĩ ũthime mũndũ ũkĩte na thĩna wa nda wa mũndũ wa mĩaka 50 rĩ, ũmwĩre nĩ wona H. pylori, ũririkane atũraga na maica make mothe na ndĩrĩ yamũrwaria. Rĩu tuonaga mũndũ athondeketwo H. pylori maita 10 athiũrũkaga ĩ. Nĩ kũrĩ njĩra itiganĩte cia gũthũrima kana mũndũ ena thĩna ũyũ. Ingĩona mũrwaru ena H. pylori na ena kĩronda ndathima na ithimi icio tũtaga endoscopy, rĩu ngagĩthondeka H. pylori. No ingĩona ena H. pylori tondũ ĩkuo andũ matarĩ na thĩna, na nyone ena mũrimũ ta wa kĩrũngũrĩra kana IBS, ona ndingĩgĩthiĩ gũthondeka H. pylori, ndĩragĩthondeka yake na tiwe rehete mũrimũ ũrĩa ndona. Rĩu gũthondeka mũrimũ ngwamba gũkorwo ndĩ ndagĩtarĩ menye itũmi iria twathomithirio, tumenye mũrimũ ũrĩa warehe mũrwaru thibitarĩ nĩguo thondeke arĩguo. Nĩ wega gũthingata ũtheru mahinda-inĩ mothe nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria gĩko na mathĩna matiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.